thamaki muno na nĩ twekaga ũguo nĩ tweragwo atĩrĩrĩ thamaki nĩ gũtũma ũhĩge, thamaki nĩ ũkuona wega, thamaki na thamaki nginya ũmũthĩ ũngĩenda kũgĩa na spam nyingĩ kula samaki na mũkarĩanĩra na mũtumia waku. Thamaki wakĩrĩa wĩ wike. Ũguo mũndũrũme ainũke na thamaki na matharũ na watumia ũkĩmere tafadhali tondũ mũndũrũme oĩkaine nĩ kanyama. Rĩu ndĩrenda macenjie, ndĩrenda maikare magĩcenjagia. Mũndũrũme ainũka na matharũ kidogo rĩ, tũratathi tũrĩa tũrokire kĩrĩu rĩ twa ngirini rĩ, tũkuage ma spinach, tũgakua mathoroko, tũgakua thamaki, tũgakua terere, tũgakua nyanya nĩcio ndarigĩrĩria nacio. Ũguo ũrĩte, I can imagine ũrĩte ngima ya brown na ũrĩe thamaki na ũrĩe spinach, you have done yourself a good job. Mutige rĩrĩ kũhũthĩra nyamũ ici, indo icio rĩu iragwetwo haha nĩ nonsense rĩ, nĩcio cioka handũ ha Viagra tondũ ndagĩtarĩ noni Nendo mũthume nĩ arakuire ti ũmwe nĩ aingĩ ũrĩa aragĩkinyire nĩ aragĩkinyire ũcio nĩ aingĩ mũno marakua mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ kanyamũ kau gekaga ũguo ka Viagra na rĩu mahota gũgĩthitanga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩao atĩ nĩrarĩcambia ciothe nĩ blue tondũ nĩ ikĩrĩ nyingĩ nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ. No niĩ ndimakaga tondũ wa rĩrĩ onakorwo nĩ megũthitanga rĩ ndũĩ mekũnjoha manjohere o nguthũrũ ndiĩ kũndũ mekũndwara. No rĩu rĩ handũ ha nyamũ icio rĩ kũtangĩrĩa athuri a tene harĩa hetagwo Voi yarĩ kĩratha nĩho athuri maikaraga na haha igũrũ wa Voi hau harĩ mwatũ wekĩragwo rĩrĩ irigũ rĩru rĩa mũraru kana rĩa mũtore kana rĩa haya hacoka hagekĩrwo iria imata hau igũrũ hau hagekĩrwo iria imata hagekĩrwo irigũ hagekĩrwo gĩtaha kĩa irio na irio icio rĩ ciakoragwo ithombocanĩte noe mboco marigũ mbembe ndũma nginya kũu thĩinĩ na ngwacĩ igatukanio kũu thĩinĩ na mũthuri ũcio na atumia ana na hatirĩ mũtumia ũtena ciana 5 gũthiĩ na igũrũ akorwo na ciana 20 gũthiĩ na igũrũ na watũrora tuothe nĩ tũhanaine tondũ aceragagwo mĩciĩ ĩyo yake yothe rĩ hatirĩ mũciĩ atathiaga. No nĩ ũndũ wa kũrĩa wega hinya wa ũndũrũme ndacaragia na Viagra, ndacaragia na Vega, ndacaragia na Blue Pill, acaragia na mĩrĩre mĩega na nĩkĩo tabarĩra ĩno ĩ njega mũno tigeroka rũcinĩ nĩgetha tumbũranie piũ atĩ mũndũrũme angĩikara wega ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa nĩgetha monane na mũtumia wake. Number 2 tũthiĩ kũrĩa atumia matirĩ ũtiganu mũnene. What are the main tondũ haire watũgwetera main iria cia atumia nĩ irĩkũ? Itumbĩ rũcinĩ. One egg. Aya atumia nĩ mendete mũno ngũkũ na ti ĩrĩa ya gũthiũrũrũka ĩrĩa thiũrũrũkaga ũguo. Atumia magĩe na ngũkũ onao cia kienyeji. Ngũrĩithia ngũkũ. Marĩithie ngũkũ o mũtumia agacarikithagia ngũkũ ta 10 ta tũcui 10 o kiumia. Korwo no kũhoteke rĩ mũtumia na mũthuri maretha twana rĩ makarĩaga ngũkũ ĩmwe o kiumia marĩ aya marĩ erĩ to nginya ũrĩe kĩgũkũ nginya gĩthire kanini ũmũthĩ kanini rũciũ na gĩthubu kĩu harĩ ũndũ kĩrugagwo nginya ihĩndĩ rĩrĩa rĩkamumunyĩka rĩu mũndũrũme ũcio rĩ nĩekũgĩa na spam nyingĩ cia kũigana. Na mũtumia nake na mũtumia rĩ cai ũrĩa best nĩ green tea. Green tea na rĩu ona ithe ici tũrĩ nĩ irathondeka green tea. Koguo rĩ green tea nĩ njega mũno ĩcoke ikio rĩrĩ ĩkĩrwo ndimũ na ndimũ ndĩgatherũkio nĩ ninagwo hinya nĩ gũtherũkio ĩkamindĩkĩrĩrio. Haya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndũkũhĩnja githĩ tikuo ningĩ mũrenda nĩkũria nese rĩu niĩ ndĩrakĩũrĩria many others. Green tea nĩ njega ĩna ndimũ korwo no ĩcoke ikio kanyamũ karĩa getagwo garlic. Gĩtũngũ saumu ona gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩngĩ rĩ nĩ gĩtinangagio gĩgekĩrwo nĩ ũndũ wa iodine na magnesium na tũrĩre kachumbari. Aca gĩtũngũrũ onakĩo rĩ nĩ gĩtherũkio hanini nĩkĩo green tea nĩ ĩni nawe katũkũnyua mũthombocanio wana atĩa tũcoke twĩkĩre turmeric is number 1. Turmeric is karĩa kaerũ karĩa kahana marura nako kau no nyitire na gloves tondũ nĩ kagacagia moko na nĩguo rĩu no nginya na wewe mwegega ũrauga no ũkĩnyite na gloves
atumia amwe rĩ matihutagia ona ndangĩhota kwa waru ona ndangĩhota icio dia mundu tekũhota kwa waru nĩ oirwo kana agũre kĩndũ gĩa kũwa no ta rĩu turmeric nĩ njega rĩ nĩ kũrĩ na gloves cia kũruga no rĩu na kũrĩa ũguo na kũrĩa Gaicanjirũ rĩ ithe ndarĩ gloves cia andũ a Nairobi no nĩ nĩ tũyũkaga wabici ni na rĩu rĩ mũmenyerere rĩrĩ mũtikae nĩ ũndũ wa ndwara rĩ na moko kũgaca rĩ mũtikae kwaga ciana nĩgetha nawe ũgĩe ndwara ũkaiganania cierĩ tũkũ-implement maũndũ na tũtigacoke kendiĩre andũ a Kanjũ atĩa andũ a Kanjũ mũtigateng'eragia atumia arĩa maroĩra aya angĩ waru na makamoĩra minji tondũ rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa ndwara rĩ ndehota gũthiĩ kwa minji ona temwe kaingĩ ti ndwara tondũ na ndwara itigiragia maũndũ maingĩ ta mathaa ndagĩtarĩ ndakiuma ha 11 nĩndĩkĩoe waru nĩndĩkĩoe minji nĩndĩkĩoe mbembe thandũre hagĩre mũkimo ndĩrĩa thaa 4 nĩguo twarĩaga tene thaa 6 ndĩgĩkome thaa 4 njoke ngome mathaa manini tondũ ndĩũkĩra thaa 10 koroka gũkũ nĩ ndagĩkoma na maũndũ marĩa motuko na by the way wari ũhoro wa gũkoma sleep is very important listen to me very carefully nĩ ũrera atĩrĩrĩ spam iria nyingĩ mũno na iria njega mũno rĩ ithondekagwo nĩ mũndũ etoro oh yeah you must sleep for minimum 7 hours yes. toro marĩa manini mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkoma rĩ uninterrupted rĩ koguo ũhorie thimũ kana ũmĩkĩre silent ona ti silent horia ũratũraga nayo koma ũgakoma piũ noka no rĩu kũrĩ andũ macokete gũkoma makang'orota mũtumia akauma ũtukũ akamũinainia akorwo nĩ toro na kũng'orota na tũrenda atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mathaa 24 rĩ no nginya ũkome niguo minimum mathaa mũgwanja okay, hĩndĩ ĩyo wĩ toro wa ng'orororo REM sleep is it mũgwanja continuous kana no ũgayanie ona kũrĩ andũ tondũ ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ngome mathaa mũgwanja atĩrĩrĩ no andũ arĩa marutaga wĩra mũno rĩ ona mamwe ma scientist rĩ me gĩtanda obici ona ciana ikwagũra gĩtanda cukuru ona rĩrĩ ona mũgũnda rĩ nĩ harĩ handũ na harĩa kĩanda mũndũ aigagĩrĩra rungu rwa kĩrĩa irigũ na no amwe nĩ marũmagwo nĩ nyoka kana mũrarũ gatonya maniũrũ no nĩ mathondekaga wega magathondeka handũ rungu rwa irigũ kana rungu rwa kĩmũtĩ agathondeka handũ hega na macoya ciakinya mĩaraho rĩ nĩyo mĩaraho rĩ agathiĩ agetambũrũkia hau akahĩtwo nĩ toro arĩ gurumũka akore mũtumia nĩ arehire irio na arehe ũcũrũ hau ona ũngĩkoma matatũ mũthenya na mana ũtukũ you are good to go haya rĩrĩa mũndũ etoro nĩguo athondekaga spam iria nyingĩ mũno ona mwĩrĩ waku nĩ ũcokagia nĩ ũthambagio ũgakorwo gĩko kĩrĩa gĩatinda no ta macini ũragio atĩrĩrĩ angĩkorwo ngari nĩ ĩragwo atĩ wathiĩ kilomita cigana na ũrehe twĩke service tũmĩtware service mwĩrĩ waku ũtwaraga service rĩ haya rĩu tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ nĩ ndaria ũhoro wa turmeric ndaria ũhoro wa garlic na ginger na green tea na he mĩtĩ ĩho na ndimĩthũraga ndiugaga ndĩkanyuo ta rĩu wĩkĩraga cloves gwĩkĩra tũnyamũ tũu na hĩndĩ ĩyo ya kũnyua cai ũcio wa green tea rĩ na indo icio rĩ ndũgĩcinake na almonds ũcinake almond ciĩ maguta maingĩ mũno ma gũthondeka spams kũrĩa irahandwo mwarimũ ndagĩtarĩ tondũ noguo nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga supermarket itirahutĩka nĩ goro yũkũnjĩra kũrĩa irahandwo ici mũhandaga rĩ ici mũhandaga rĩ ta macadamia nĩ mũrĩaga mũgĩtigia icio cia kuma Rũraya koroco na haha ta rĩu rĩ na macadamia na inyuĩ anake mũtige kũiya macadamia mene kũrĩ andũ marathiĩ agatema kĩmũkandamia kĩ igũrũ agatema kĩrũhonge gĩothe akua agathiĩ kiubu nakĩo na no itioyagwo agathiĩ gũthandũrĩra kĩrumu gwake nĩgetha endie rĩu inyuĩ mũndũ wothe wĩ mũtĩ wa mũkandamia rĩ onakorwo ndũkũrĩa icio ciaku rĩ ndũgĩthiĩ ũkĩgũre macadamia nĩ mega mũno na spermatogenesis maguta macio ma macadamia nĩ na ona mũtumia nĩgetha agĩe itumbĩ rĩega no nginya akaragie ikandamia ndũkona iria
iria unprocessed ria ng'ombe ria mburi kwanja ria mburi nĩrĩo imata mũno nĩrĩo rĩega mũno ũrorĩka ũguo ureke rigagate kwari kindu getagwo mutero riu iria rigaterwo ukanyuaga riri haria boi-inĩ ri na guku gwitagwo boi ya rikiratha haria boi-inĩ ri mundu neigagirwo iria na kabuthu gakoragwo ge kanyoroku wega muno wainaini uguo wainainia ri riu niyo mwitaga yogurt na ti njoru yogurt ni njega Ndagitari ndio mathaa maitu mathite ndi na ciuri igire ngwenda gukuria utanaima gikaro giki ya mbere ni about fasting tondu atumia ingi ni mareka intermittent fasting ni is it good na ni iteithagia atia mwiri tondu ni kunyihia aingi makigeria ku reduce weight kuno itire fasting importance ya fasting mwini wa mwiri na kindu gigwitwo supplements na fasting twambirie na fasting twambirie na fasting kegorie ni umiwe iretwo intermittent fasting ni riri kai witoro riaga asa ugikorwo rire thinacara ri no gacoka kuria rucio niguo wewe wa fast ya automatic wake fasting mathaa macio 12 ri uma toro ri iyo ni fasting iyo ikiri fasting o ikio ruci ni witagwo breakfast tondu ni ukufastite utuko na bewe na tijoru ni njega hari kindu twitaga riri gut brain axis ni turenda lining ya gut ri yagire reke tuke hau hangi wanjira supplements tijoru kona ndu manywa zinc angi makanywa magnesium cia calcium bora ukinywa nyamu icio ri ukamenyerera ukaria na ndagitari waku nduka overdose hota guthii kunywa zinc overdose na side effect ukaria na ndagitari waku turauga atiriri calcium ni nyuo ona ascorbic acid vitamin C ni nyuo vitamin D3 ni nyuo ewereto zinc ni nyuo ndari horo wa supplements multivitamins ni kuri riu ni ihota guthondekwo atiriri ici ni cia atumia for men ici ni cia thuri tondu ya atumia ni rendwo ikorwo na folic acid kana kindu gitagwo methylfolate ona kigo kiuri na atumia ingi ni manjiraga atiriri ndagitari wakwa aranjirire nyuage folic acid katari foliage kigo kiu kia folic ri ni foliage ni vitamin iria cionekaga ki-ini tucoke haria tumire matharu ma spinach ma broccoli indo icio ni foliage nicio ikoragwo na methylfolate nicio ikoragwo na folic acid nicio ikwenda ciongererwo riri ascorbic acid calcium kanini tikoru kuri atumia nigetha ona tariu mwana nigetha ume mwana mugimo te na ona brain ni aheo D3 nyina ni aheo D3 na mwana aciarwo ri ona tumaguta twa thamaki ri no kiria maguta ma thamaki ri mundu urenda kuongerera sperms ni ari thamaki kana anyue maguta ma thamaki nijo giki tutingihinya ndagitari ni kiingi ni mathaa ni wekaga consultation ni urigitaga andu magikuona ku ni ndiko ici ri ndi handu thika he gwitwo riri start view building ri ni haria njira ya guthie na makongeni ri he stage hau itagwo ya white line opposite white line na riu ri ni turaka fertility center na hau handu hetagwo Kiboko kendi mahe namba na tigetha mahurire thimu ni manyandikire SMS 0722 534444 0722 534444 na gweterera ndagitari ati kwi ndagitari kwa guthondeka na thimu ati tondu ni njuraga muno ati tondu ndirohanda no wega ona korwo no guo urenda ri nyandikira ka SMS tiga kunjuria na thimu ti thondeka ndagitari ni ndiraura aca ukatuonane twarie tondu kura ri kwahota kurehwo ni indo nyingi thank you very much ni ndakena muno na andu meke oguo marie wega nigetha maciarane muno tondu ni guthira turathira nyamu ira mwetaga nyamu ati numbers tyranny of numbers we are out of course ni tukari horo wa ginyo there are so many other things
Mirire is one. Mirire ni kimwe gya kuongerera ciana. But of course alcohol, mathina, poverty ni maundu maingi na mutige gwitigira guciara. Please ciarai da muthaitha muno andu aitu. Ciarai na in fact utonga kwari gutonga no riri. Utonga ri ono ngigeihie ta ithano ri. Ithatu ithuke ri. Igiri no gutigwo nacio na tuiritu. Shere ndagĩtarĩ of course akinya ha gũciara tũndibaga kidogo nake no nĩ wega ũgakorwo bottom line ũmenyerere mwĩrĩ waku kũrĩa wega nĩ wega kana nĩ wenda kũgĩa mwana kana ndũrenda kũgĩa mwana diet nĩ njega mũno makĩria but ũgĩbatara gũkorwo ũkĩmenyerera ũciari waku of course he maũndũ ũguo nĩ gũkorwo ũgĩgĩka Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Mũcara nĩ counseling psychologist kũrĩa mwena wa Nueva Wellness Center. Tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo trauma kana kĩmako kĩrĩa gĩũkaga na kĩkarehe mathĩna ma psychology thutha wa tragedy kana thutha wa kĩũndũ kĩrĩa gĩoneka hihi gĩa kũmakania tondũ ririkana kĩndũ gĩgwĩtwo mental health no ũrĩe wega na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ gũteithagia wega by the way kũrĩa but meciria maku mena kĩagago ona ũgima waku mwega wa mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo na thĩna. Nguonete handũ tũkĩrwo atĩ stress nĩ ikoragwo